ku MCA wa guthurwo na kiama kia UDA ni andu a wodi etagwo Shinga ikoragwo uthaya kuria county ya Nyeri. Uthaya gutire mundu tamiwe yatigire yakirwo mafu-ini ya thi yothe ni President Mwai wa Kibaki. Mheshimiwa Kiruka wa thuku geithia karucine na karibu sana my brother. Ndageithia muno. Ona no geithia na guoko. Wega muno. Na then thaithia na uri. Governor 48. Thank you. Thank you muno makiria. Thank you muno makiria. Karibu sana. Koguo ngeithia mwiroreri witu o haria hothe angikorwo ari. Niguo. Na ngiucokeria ngatho muno ni wa gukijita handu haha. Niguo. Tugiterete igiri. Tutirigane ni tuikarangi tutonanite. Ni matutiregaine. Tutirigane uria ndagikwiraga no tugutoria. Ndia kwirire. Ni ukite thutha ucio riri twaragia uhoro wa thibitari yo thaya. Ni kwari go ya ba kahinda kau. Kwari kihinda-ini giki kia mshike tugutoria. Ni ithue. Acha tinyue. Mwatoririe. Ndakwirire we. Mwatoririe. Ungithio ndakwira kaundu hoteti. Ya karamu na noti. Ndio nayo ngejera maundu motangathi ngo ya karamu na karatathi. Kanoti niguo. Riu na ungigwa da. Wajira cio tetinga noti. Kanoti handu na nende go consultaga. Nende kuragia kaingi kurathi atia. No twithiite wega. Good, ni wega uguo. Na ngeithia nituteithitie. Na tukamucokeria ngatho muno makiria. Ona kiumia giki kiroka. Mweri thano. Ndina mahoya haria twathomagira Ngaru Primary School. Guka tondu ni twagithurirwo ri kwira Ngai ni wega. Na twako hau na arata kwa twako na indo itura na ma agent aitu. Ucokia ngatho. Na tukauga na aria makando arona kiria tukona tuwaka kanitha. Niguo. Tondu he muhunjia wira gwitwo hau witagwo John Harrison ithuku na itigatuhekia gya kanitha. Na ndiracoka ndirerwo ni athuri a nyumba itu baba mukuru witagwo Muthee Peter Makumi hau aranjira hau guka akite kanitha hau ugicinu. Riu koguo gwaka kanitha ungi hau ni undu wi kwa goro muno na hingo ciothe thiini wa history ya thino nginya Bible-ini ujigakira Ngai kigongona ujikaya na chance iyo ni ukoragwo uri undu wa goro muno thiini wa muturire wa mundu. Koguo uguo ni gukihana na ndiroka ni ugoka mweri thano mweri uturi ni kiumia Sunday dai utumire message we ko giki riu no wamenya ni ndi wanjira thoma hau ona ndi tu ni muthikiriria ha atutuithanie da utumire message yotene muno kwira kiumia ukituthome hamwe na tondu ukijite ka ngogo ciaku na ngokari video tare hoto rogi into gwagutwara ndithengio ni nderwo uguo tukanyitanira nawe kwanyu kwi mbura ni kuraura ila niguo ndironire kwamba kwanata gukura na iyo ni gukoretwo gukiri na kiangazi muno na tutanathi na mbere uherutha ndumire pole he muheshimiwa tukao nake witagwo muheshimiwa Matu turathimikire mamu wao ira koguo tukimura pole governor witu nake ni matigitwo ni father-in-law yake governor Mutai wa Kahiga nake tumwire pole na murata wa witu women rep wa kuria Laikipia Mheshimiwa Jane Kagiri nake baba one gukite pole muheshe koguo othe na aria angi othe maragicaka kahinda kamatigitwo ni andu wao tukakimera pole na macio makiri maundu ma Ngai no kaga kwenda gwake no githite ni andu aingi muno maringienda kumagweta haha othe maranjira ugeithie governor na mundu anga ni ugatuika governor rimwe we ndire muteti ni njoragia ateti cioria ndikana hote guteta but anyway ni mahoya mega macio na thengiu muno ni guka no wega muno Kibeti akoragwo kuria Muranga anjira geithia mutongoria Njamba ndageithika muno makiria na Kibeti onawe Sunday ugoka kuria Shinga niguo Hakimore wa Gathiru aranjira geithia Shinga 1 ndageithika muno aikore kuri MCA I always admire then it is Kiruga wa thuku ne wogo kana mundu auga ne mutumi wa sema sura to haki mwari wa Gathiru arajira ngwire we MCA admire muno thank you na ne arakurathira arucio rwega Ngai mbere niguo Ngai mbere good hari ndo agweta hau Kamau wa thibitari twaragia ha horo wayo
kaira tugithite ikikiro kiu na gucokerie ngatho muno muthenya atwaragia horo wa thibitari o haha ri mundu uri atwaragia horo wake gwicirio na itaumite guku anjiraga okite hau itandini kiu akoyo na agathia kaithwo kundu na kuu thiini na haha kareho mundu utangihota guthie no ni ati uhoro ucio tutitiganie naguo to na minister mweru oka ni ndandikire marua kuri we ndandikire minister wa health na wa fara to na kuwe fara iratugia muno kule gwitu na minister ucio ni erehire kuri othaya nere ni twaririe muno tuthire kwa governor tucoa tugithie thibitari na ni twaririe muno tukiiguania na thibitari ucio ni gugucoka kugena consultations kuri andu aitu mara complain good na andu aitu ni magutiga kuha guku thibitari tugetwo tatongoria tondu kamau woha mundu thibitari nduramuguna tondu mundu ucio eventually ukumuiga hau na no ukamurekia ko ukorwo thiite hathara irio ucio ramuhe na mbeca icio ingĩ ũramũtarĩra koguo nĩ ndakenire mũno nĩ the new minister gũka na nĩ okire akiuga niĩ ndoka gũkũ tondũ he MCA wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku ndĩrakorire marũa make ngĩrĩkia kũingĩra wabici nĩgetha tuone mathĩna macio maragia andũ gũkũ na the good thing nĩ atĩ augire nĩ gũkwambia road map wa thibitari ũcio wa Othaya gũkorwo ũkĩrũgamio ũrĩ level 6 ũrĩa mũthuri Mũgathe Moi wa Kibaki aintendĩte rĩu handũ haratũcenga hanini nkiru itawo NHIF na tondu engineer Michael Kamau ni John athikagiriria show ino hau ni tukwenda maturorere muno kaunikieka NHIF andu mathina kadi thibitari mataragithondekwo na especially eo na riu ri mirimu yothe kana hena mirimu iria itararorwo mara makauga ihie anga no tumiru kuma thibitari ingi andu matumwo makerwo ihie anga no korirwo gikoma na kule gwitu kama unegwiraga ni tuligathina tondu nona twahetwo UHC twahetwo tondu ni ithuĩ county na bemwe mirimu ya non communicable diseases na ni njiraga andu gutiri mundu uhoyaga arware gutiri nema akĩnĩgetha akĩrehe hau akiuga ngatithio kana atia murimu ni kindu kiuru gikoraga mundu na ni kana ithuĩ tatongoria tũngĩenda kuona uhoro wa NHIF tondu andu matiarwara hamwe othe kama uri na ne mararuta mbeca mweri uria warwara ri ni arorwo ni ciaya matarwarite exactly mukari uhoro wa NHIF ni urugo nigetha andu aitu moka hu na matie utira makigia na kuaga makira gwa kama mwikate aga mutigwika atia hau na point kadi yo ni uke mundu okanayo hari Othaya yes erute wira yeah that's my vision ehoro to cio ligitani tondu ligitani na gune kiru to yene gwikirira muno kumo thibitari iri kuria thi na ginyo na thibitari tewa good kwe dawa thibitari ici dawa wega ni ati tariu na kugitwika ndu maratu na gutiri dawa uguo igwire hethi atwikire devolved riu tuthiaga tukademand for statement thini wa assembly koguo dawa iri kuo na dawa ciukaga kuo kadi niyo ina thina kadi ni ina ki thina undu uri ungi na no wega kwaliria arigitani tutone marutaga wira mwega muno andu makamenyerera mundu tikae kuna bica tenge turonire Murang'a governor arakarite muno andu manyitwo dawa ile hetwo ni thirikari andu magoka na dawa makoya ati mathi makendi na kumegure ndungitongo no ngitura ndungitonga na kuya dawa cireheirwo andu matari na hinya kule mashinani ati uthi ukendie wiciria ati kule gutonga ngitonga you cannot utonga wa muthemba ucio ndukawethe dawa cioka kule andu ni hewa andu aitu uguo niguo Ngai angikurathima niguo good MCA mwenzako ogwitwo thuo wa gacino wa kuria Kanjuire Nyandarua ni akugeithia ndagirika muno ni arakwirorera na akajira Kamau geithia my friend MCA Kĩrũga wa Thuku ndagirika muno ni ndaigua wagweta farafara ta ciramuthumbura ni ireko icio na ureciria ati horo wacio tariu kule mashinani na ngwenda kwambia na gucokeria thirikari ino itu ngatho muno kule mashinani ni kwe fara cia county kwe fara cia national good no ni jua uti mundu wa national government na wa county andu acio othe matuthurire turi atongoria riu kule cingari hari farafara yumite handu hetagwo Mairo
mairo igaikũrũka karuthi igathiĩ gĩthagara na bari ni gĩte andũ acio muno na andũ moka hau makegwatia ihĩanga hena maĩ me hau maĩ okoni makwenda kwambũrĩrwo ni moke mamahinge maĩ magerete thĩ mamiferethi magerete harĩa mwena-inĩ no maĩ ndũĩ ibareke akũ no karuo ngĩthiũrũka bũrũri ũyũ nĩ ũkuona gũgĩthiĩ wonaga mĩberethi ĩngĩ yambũrĩtwo nginya mũberethi ũngĩ igana hau ũrũgamĩte wambũraga maĩ ugekira rami ĩrĩa ũrekĩra ũgacokia maĩ mageraga na thĩ koguo nĩtũtiĩ gũtinda tũkĩheo ciĩgwati itarĩ na njĩra menda tũmambũrĩre no wĩra tũgũtũmana hau tũke tũruge gakima hau ũguo twambũre mĩberethi ĩyo matwakĩre bara twĩke atĩa ithuĩ twĩna bata na bara he barabara ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Karĩki ĩkambata Gĩcici ĩgathiĩ Shinga Dam igathiĩ Shinga Girls igathiĩ Kagica igathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũirũngi harĩ ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Kagica igathiĩ Iria igacoka igathiĩ na hau mbere ĩkauma ha mũthuri ũgwĩtwo mũnene wa Kairũ igathiĩ Kariko ikaringa Rũrũgũti na ĩngĩ yumĩte haha hetagwo Gĩtũndũ Shinga Boys ikaringa Gĩtũndũ igathiĩ Nyamari bara icio rĩ niĩ ndandĩkĩire minister ũyũ mwerũ ngĩmwĩra niĩ ndarora rĩ ndĩrona ta hitari ũndũ ndasapotaga president ũrĩa twĩnake mũno rĩ anga nĩkĩo ciarũkagĩrĩrwo na tondũ nĩtwakĩoya ũtongoria rĩ rĩu mũgĩtũiguĩre tha bara ici ciĩke atĩa I'm very happy tondũ already ĩno ya kuma ha mũnene wa Kairũ gũthiĩ Kariko ũcoke ũringe Rũrũgũti nĩndahũrirwo gathi mũgĩrwo bara ĩyo nĩkwambĩrĩrio na rĩu nĩndĩrerwo nĩreka atĩa nĩrako arabu kuma harĩa Shinga Boys njĩra ya gũthiĩ factory kwambata ũguo mũcirage rĩu nayo nĩnderwo nĩ tũgũka twĩkĩrĩrwo marima macio mathingangwo marĩa manene bara icio no itirĩ ciathondekwo kuma tene wa tene rĩu ciokaga ikaheanwo kũu na nĩtwagĩkaga nginya maandamano kũu Kamau ciokaga ikaheanwo contract ũkona andũ marakorwo rĩrĩa kũraura no nĩigĩte andũ a gwitũ mũno no ndĩna ma tondũ rĩu twĩna thirikari ĩrĩa twakiugire nĩ twecagũrĩire na nĩtũrakĩmĩra na ĩgatũthikĩrĩria mũna thirikari yanyu ona no yaku nĩkĩ ĩrĩdia kwĩ thirikari ira nĩ ĩrahũrire andũ na tear gas gũkũ Nairobi tear gas andũ matarĩ manyua tear gas akwĩta mĩaka 30 ira nĩ maranyuire tear gas ndũĩ tear gas ĩgĩikagio rĩmwe hangĩkĩoneka ta hakũgĩa thĩna rĩ nĩ gĩikagio nĩ ona no menye we nĩ twanyuire tear gas kanitha harĩa Keno kanitha thĩinĩ wanyita ningĩ rĩu reke ngwĩre ũndũ ũngĩ we Kamau ona no ndũĩ maũndũ mera maĩ kompi ĩyo angĩkorwo andũ nĩmaranyuire tear gas na nĩguo kũrĩ na andũ angĩ mareheta gũkũ makauga angasava angaciekire angaigaikũrũka ngatũkĩhotana nĩtũgũthiĩ harĩa State House tũkarute president rĩu mamenye meke atĩa marore ũhoro ũcio tear gas icio ciatigĩte ciagũrwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ irĩ o thitoo andũ mathire na makĩrwo nginya nĩ thĩ cia nanja waga kũiganĩra nĩ gĩthurano ũthiĩ igoti magĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩkiuga twarora na dimension ciothe in fact there was no dissenting judgment twarora na dimension ciothe gĩthurano gĩkĩ kĩhotanĩtwo nĩ president William Ruto na mũnini wa Rigathĩ wa Gachagua no thutha ũcio rĩ Mheshimiwa Kĩrũga wa thukuru ng'ania wa ng'anioka no horo ng'ania wa ng'ania enjera ũira ũngĩ mwerũ oiga gĩthurano gĩkĩ kĩhotanĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire sava nĩ ihingũrwo ng'ania wa ng'ania no ĩno wandĩkĩtwo nĩ ndiũ no he ng'ania wa ng'ania ũrokire no horo ndũthikĩrĩrie he ng'ania wa ng'ania warĩ kuo wahetwo wĩra wa gũthoga mĩtambo wanyita na nĩ areyumbũra akauga we umĩte na gũkũ Israel na hetwo wĩra arore mĩtambo ũrĩa ĩrathiĩ na andũ aitũ amwe makĩmenya mĩtambo itũ nĩ nathogwo amageria gũthoma information ya tũreka atĩa ĩra exchange kiugo nĩ gĩkĩ Kamau witũ mũthuri wĩtagwo Chebukati na Ngai amũrathime mũno augire gĩthurano gĩtikahotanĩrwo Bomas gĩtikahotanĩrwo na gũkũ nja wa bĩbĩ-inĩ na irabu-inĩ kwa andũ mathiaga kũnegena gĩtuo-inĩ kĩanyu Kamau
haria muikagiria kura nyendera hona haria haitu hauria hanyu haria waikiria hau na nwe niguo kire watho Kamau gugituika guti polling center nemwe igakiria andu 700 nigetha ati kura icio ciaikio ri within 1-2 hours maximum igakwirikitio gutarwo Chebukati akiuga sava iwikaire hingure Garo primary school mugatuma resort cianyu ukoya calculator wina access ya haria resort irekirwo so by the time wakiaga no calculator wafatara ukorwo ri nako ugathie ituo ciothe cikirio Kenya kula thini wa Kenya ciari open gugithio Supreme Court na gwithio magoti-ini nyamu icio ciari open kwoguo ri athogia ya mitambo ru ndungimenya kana ni maundu mongeta magathogothania ku tondu akiwa ni maugite open ri makauga mena haka makomborete ndienda tucoke cinga no tutanacoka cinga kwanyu ri murakirega save kihingurwo niki angikorwo niwe gukigwa uma ndakwira atiri Kamau savary yari hingure kura igikio igitarwo ugithio magoti-ini right magirauga atiriri tondu nikiari kiuru ri abunge aitu othe twari nao twagiire ri maseneta maya mothe twagiire ri ma MCA maya mothe twagiire ri tondu nikiairwo ri kai gutukana ithurano marauga horo wa githurano gia president matirauga ithurano ici ingi hekiugo president Uhuru twathuraga andu 6 Kamau hekiugo president Uhuru ugire akiuga muthie githurano na Muthee Moi no aiyo muthie githurano na Muthee Kibaki no aiyo muthie githurano na Uhuru wa Kenyatta no aiyo riu muthie githurano na William Ruto no aiyo mugoka ringi na atongoria ya nini aliga na ciangi no aiyo akiuria weri kari owe wiyagwo nawe ndugiuke wiye we no we wiyagwo Kamau tondu sava urerwo wega na wari guku bururi-ini ti ati ni gukorokire wari guku bururi-ini ithurano igitarwo mugithi igoti-ini igoti rikimwira ihi mutirore AC resort ha mutishirore riri gwaikara ri riu tu game tu uguo riria turende uhoro wa maendeleo kumenya Kamau indo ici ciatigire ciongererwo guku inflation igitiga yathi iguru ikugwa atia arimi aya itu thirikari irauga ni tukumahe fertilizer igwikwa atia mathibitari maitu kuri andu matari na dawa gugwikwa atia we ndungitutithia na kuhura biruri haha no ri mutari na njira andu aitu ni marenda services cia thirikari electioneering process Kamau ni hathiri tucoka iyo haha sava ciothe sava tukuria kana tuguikia ikumbi haya sava tukuria kana tuguikia ikumbi no ri horo wa uturo iguo uturo ri iguru etiguo mwatwirite meri 6 thiko igana rimwe mwaingira mutu tukagura raithi tweka mathabu ana njoroge tuona mutu uria kuria siringi-ini maisha ni marito ndikana no ringi wena wage kuona uguo atongoria ni mukirekere yanyu ni murakiroro ni taxpayer mukagwithia maisha ri atongoria riu kwaja gukua murigo wothe riu atire bara kiugo ni kimwe mundu gwitwo Kamau governor ati ona mutumia angioha da mwana ndagiagwo na muthenya umwe no nginya mieri 9 ethire muthenya uria mwana ucio aciarwo kana agio ndaumaga mbirie kuhanyuka thibindi guku ungikora mundu agwite irima Kamau uge ni ukumuruta irima hari wira ukuruta right nigetha umugucie na tikwa nduraruta ki wira ona in fact ona ni ukwamba wehere hau irima-ini wambe uthi wethe ruhiu uingire githaka utue tinangie ituingi iciauka kuoya haha riu thaa icio ri na kuu githaka ri
kwe mundu gukoroka kiuga ni mwona mundu okire kuruta mundu ni orire right ku riu naguo process ya kuguithia uturo ni nyambiririe ni thirikari ino guku kuri kindu kiria heana gukireta ku subsidies icio ni ireheririo subsidies o mweri irareaga ciringi milioni 50 ti milioni 50 billion o mweri riu billion icio 50 irathiko billion icio 50 nicio ronire thirikari yanyita ireka registration ya arimi nigetha tatikereria nigetha yambe yeherie andu aya broker ikoragwo haha uguo ciukaga haha igetua ati tariu unaona ko thirikari ndineka uguo broker ingirokire igure fertilizer yo yothe ya raithi icoka ciambie kwendia arimi goro no thirikari macimo maya manatinda makirwo guku ihi wira wanyu ni gwika campaign ya ngani ali marerwo kai tigana ina wira ucio tu wanyu wa siasa twandikithiriei andu mugathio mugu kwa mundu mwina thuria matura mukamenya muthuri uri mugunda wake wigana atia angihutha fertilizer igana atia nigita twambirie kindu gitagwo mass production mundu gwitwo Kamau right mass production ya food stuff ye kuri gukorwo ati kwina bebe nyingi muno cia produce kuthio mutu muingi biu no riu nona riu ona nyamu ira tuga ya demand and supply iyo ni hota kuiria mathogora na bei njega na uhoro wa mari tigani ati andu aria a social media mara aria magitunyukithirio no nginya makiarie uhoro wa ma utindo nyingi ciongererekete kuma hindi ya githurano okoni mugate wali 60 uhulidete stide hau uguo maguta makuria ni magite magaika ikuruka mutu ni thutuka tutiruga hau uri ni wage ni guikara no at least we have a step in the right direction aya no do subsidy no ginya ya shukuru ni eheririo shukuru egithe thirikari hati kindu yaikagio capitation he mundu ajira atiriri hau urauga horo wa fertilizer etagwo John arauga fertilizer guteithio andu a Rift Valley tone kwa kwe migunda iyo menene riu ni urae fertilizer na ndina gakua ta ka mugunda yake ukuyokiga na kuote yo yako ko ni kora koguo ri ura wina mai kana uragunika no do Kamau yes please mheshimiwa deuri tugaga ni bottom up niguo na tondu ndugugioka ati twambirie maheni ati ukauga ati ni ukaha ukiaga andu ngunduri wambania na andu level ria mari na gwire Kamau tono wega tuka appreciate maega maria mareko o andu acio rigwa makinege no uguo kure tumitambo na guthoga uguo ri thirikari yo egiri tariu kure nituge kure gwitu Nyeri Nyandarua Murang'a hebara yatwikire igutwikania yume mwena uria yuka mwena uriko oyo ungi ya mau gwokite guthogo nyingi ugatwika atiriri ehi organization ni ciaga agarike ni kiaga na nona hingo ya thirikari ege ni cionekete ciothe the president and the deputy president moved very fast na assembly ya Nyeri assembly ya Nyandarua na governor wa Nyeri governor wa Nyandarua makingiriro horo ucio na nginya na muthuri ta senator Methu senator wa Matangi wa Matiga sorry makingiriro horo ucio no horo ucio gicokio mukaro na andu aria mageragia guthoka kuria thiini ni makira ku department ini makingatwo uguo nita kuga we are very happy ati fareo ni gwako tondu rehe kinya Kamau ri distance yo ni kunyiha tare udronire gwitu Nyeri kumite muno kundu kumwe andu mahoyagira irio mwena uri ungi naguo irio cia ciuragira migunda kuguo riu maundu macio cross border trade yo ri ni ku improve economy itu muno ya kirimaini oko ithu tari kura gwitu turi macani makota guthina njira mukure na njira njega aya nao iria mararima cioka guku na ikagurwo wega good Kamerino wa kura St Mary Kameri wa St Mary MC wa kuria konyo na oko ithite kuria mathira ni ndirona ena ngeithia ratugeithia eciga ndamwire ona mai
Shiga damu na mai na nturenda shiga damu iko surveying nturenda tugie na committee ya community ya uria shiga damu tungimigitira tondu niturero tungithi na mbere na kugia na siltation damu yo irikinya ehwa nene na taru ni hete andu anakura mukuru-ini mai muno na nitwendaga atiriri tugie na undu ati ona guku shiga gwitu taru mwena wa Karuthi mwena wa na guku kia muya tuone kana nayo no tutap mai maume hau nigetha tutie kwa overburden mare mo magana kuria rugongo mao mwasiko na kuria utite na kuria rugongo na taru shiga ndungi turageria gwika turenda kugia na kindu gitagwo mai irrigation na mai macio ni tutindikana namo muno kumutame yakwa ya mbere na giteithio muno ni minister witagwo Mwangi wa Kiunjuri ngone wale minister wa irrigation na giteithio muno ni women rep wa gwitu Mheshimiwa Mukami giteithio muno ni governor witu Odora nowe wambite gutuhithiria ciringi milioni 7 cia muradi ucio no riu kiha kiria kinene Kamau na siasa ni ihuragwo njuru muno ri muthuri uyu twatindikana na muradi ucio wa irrigation ri na Mheshimiwa Kiunjuri akijuria muradi ucio ri ura estimate tali pesa cigana ugihuthira ngimana face ya mbere ri twethere milioni 250 na manisha twetheire no na gikinya gutwika tinya futu ri akijira kiruga mbeca icio tingicoka na thutha hari kinyite no riria sheki ya milioni 250 iyo imire yarutwo no hindeo yakimuna kwa ministry riu na Mheshimiwa Kiunjuri niwe watigite agitufixira ya uma kwelirwo riu MMCA Maikale County mbeca cia guku national mbeca cia ministry cia national government nginya kireho ground ndierirwo no amurire uguo tondu makiugaga aria makirikwa atongoria makirikwa magure MCA kare ground aikare county county mbeca ici cia national government cia national idira wana cia bunge na andu ta acio uguo MC hau hatiri wira wake ona katete ya kuinvitewo ndietirwo riu ri what followed ni ati ni muradi urekwo tutiramenya na kurathie tutiramenya mbeca icio irahuthirwo but ngai akiro gitini na tureranire minister wa mayara ari kule gwitu Mheshimiwa Alice Wahome na turera na ithuĩ tukwenda muradi ucio tucokie njira tondũ kĩoneki gĩakwa na kĩoneki gitũ kũrĩa Shinga rĩ nĩ mũciĩ wothe ũrĩ kũrĩa Shinga ũgĩe na maĩ ma irrigation kwoguo rĩ tũrahoire minister tuteithĩrĩrio na tuteithĩrĩrio na MP witũ tuone ici 250 million rĩ ihũthĩrĩtwo nginya hana ciĩkĩte atĩa nigetha tumenye igwĩkĩrĩra andũ a Shinga maĩ to what extent nigetha rĩu tucoke tukiapproach minister Alice Wahome tukimwire ĩtondũ thirikari no turenda wĩra ithuĩ bwana Kamau tukimwire rĩu rĩ nĩ twĩkĩrĩte maĩ gũkũ 40% 50% 60% ututeithie nigetha tuhena wenu wengi 50% itigarĩte tondu kiria ũraigua tukiuga tungĩgĩa na maĩ macio ma irrigation ni tukuhota kugia na food security ya kuigana yes sir good ona koi wa thoko ya Mudavadi torage kugeithia yona ni marajete kugeithia no abujubia cia kũrĩa gwitũ ri ona hau no yaje gwetere hau ri na ndimacokia ngatho muno makiria na ginya mwana kiongwire wita witagwo Kibiru acio the nani abunge oko kwe bunge ina andu agima ne bunge yo itu tutongoragio ni speaker witagwo Bwana Gicuhi the former MP wa kũrĩa Tetu you have a majority leader muthuri witwo Kanyugo na tongorecia thia DS na Saba acio thia DS Kariuki na andu acio mekite kengwire tondu hau harĩa kaundu kangĩ twagire kugweta ni ndahirwite kia implementation na ngamacokeria ngatho muno twambĩrĩirie wĩra na maundu maria
girine ni gukoma ki implement ni thirikari ya county government tau turathire kule Kieni ugakora muradi wa milioni 9 pano cia sora ta ithatu cia ngiri magana maigana na hau uguo tinishikwa mithitie muradi tocio macio ni maundu ma tutarenda kuona ta bunge na ni moto gukorwo tukirumirira good o bunge yo ri ni macokire makindu makundu gwitagwo county assemblies forum kurugamirira Nyeri county twina mujumbe wa kuria witagwo Mathari Kiganjo na speaker witu tuli andu atatu na thino wa county assemblies forum area chairman witu akoragwo ari speaker wa kuria Elgeyo Marakwet na SG witu ni muheshimiwa witu Mwaura Chege Mwaura wa guku Nairobi hari campaign imetureka ati taru Nyeri munyaka ithu governor witu ri ni tuturanite na njira njega muno governor Mutahi wa Kahiga ni atuheaga mbeca cia gutwara kuria mashinani no nturauga kugia na mbeca citagwo cia ward fund iya waigua cia twega ile irwagirwo ni governor Irungu wa Kang'ata o ward oguo kuragia na mbeca cia CDF ri kugie na mbeca cia ward fund na ciikirwo gatiba-ini ati ona mungikorwo na governor mutaraiguana nake to na governor witu Mutahi ndagwitura hau gugakorwo na kigina ati no nginya giuke muiguane kana mutiguane enda itura kana arimene and that is how ona tugukuhiriria uhoro tugaga wa one man one vote one shilling good nigetha mbeca cio tari ungiuka Nyeri ri mbeca cio governor witu atuheaga cia guthi kuria mashinani ri nyini ni kurite na gikaro kiri iguru muno na nikio gukora ati nundu wa miradi gukuria gikuo guo ri ma MCA 16 hari ma MCA 30 ni macokirwo ni andu a Nyeri ajumbe ria bunge speaker na mujumbe wa kuria Konyo mayoka bunge nene ona tia nundu andu amwe hau mathire kuma UDA ri tungiaria kinyu 20 etondu UDA kuna niyo yakiriaga anga kwiro gongona turenda kurehe gathana so ni gacokia ngatho muno kuri leadership ya Nyeri kuri leadership itu ya assembly we are committed usavu andu good na ni ngatho muno ndenda tuikirie no twacokereria ni gutura atiriri kiruga wa thuku MCA wa Shingo Thaya kana ni ma MCA ya Nyeri ni kugurwo magurio ni governor nikio mwena ithithi ikorura oguo nikio mwakirire ki takana kaihuriiro twaragia muno turacokereria noguo Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena ya kuenesa. Na ukudai. Kwani kwa mia kwale. Come back. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa makuki zekani. Waiki Indonesi. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye sio kuzizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Silver Seed Properties runi makureheire Victory Gardens Phase 2 Matu area no dagika 20 kuma Matu Town nigukurite na gikiro kia iguru na neighbors niwe metereire kwina maina thitima na teri ni mutune brotishi iriganete na mathukuru makanitha na thibitari ya Masinga level 4 brotishi no shiringi 150 hamwe na title deed no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na meriena tukoragwo Thika Town Thika Bazaar Building Horadimo 0711-082-223 Silver Seed Properties, a name you can trust. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Good. Thank you. Neto ashokareria studio twena Mheshimiwa Kiruga wa Thuku MCA wa guthurwo kuria Shinga Uthaya na kuma Nairobi kuthi Uthaya ti kuraihu geragere no ya Muranga nijukaga Uthaya kugethia riri muthuri murata wako etagwo Sao Kioni Nimo ya Sao eti murata wako acia mani wa DP ani araugire matikwenda nonsense ya madam matikwenda kuthikwa bura nijukaga kumugeithia hende ngigioka ningakwira ukanjira ni anjiranga gatuma undu twega twa bururi uyu ini ndukanjira ku ni kundu kuhoya anjetaga mundu muiru uliyo wetwe Sao Sao Kioni ni mwega muno riu ri ni mwagurirwo ni governor ni kanya mumuheago tutijigorwo na naje gucokagiria njire githijwa kuria St Teresa pole muno ni gutugo ni sister yake ni yakuria ward yakwa tukamuthika Friday no tugukinyitanira ithuiri tutiguritwo ni ngana no eraga na guo tondu hari andu maugaga kwanja kiruga ni agurirwo niona njira kwa ndende mushara no kwenda ukari uhoro wa ma ati ni mwihumbira ngororaga Dwe na yale no aigwa ndabe ndo hale kwata gwikati no reke ngwire tale uri toya wodi ya Shinga ri darasha inya itagwo Matiriongo hari jaguthi hare muirungi ya guthi na Kairo ona utika ni rarangitwo ni marori ma matinga ni tukumicokereria hari hakamune na kuria gikira factory darasha icio ri muthuri mugathe Mwai wa Kibaki muthuri mwega muno arokia atika president but somehow itiekekire kuria gwitu ri jabe ginya muradi wa thumu wa Kieni tumuradi wa sorry wa thumu wa Kieni kuria gwitu ri faraire ku tengiri haria hetagwo haria kagongo kariki twami higurire ikuru kwa kuria Kianda murege farajeru nyua kuria gwitu o itura terogithi ginya ta haria Chinga Community Hall ukore tugekira hau maramu tukagita hore oringi ni auraga tukagita library o itura gutirika uthitaji kunia maundu macio makikite niki mekikite tondu governor itu Mutahi wa Kaigari okire aikaradi na MCA agitwira andu aya ni nyui mwe mawodio na kungira kai turute wira uyu hamwe tuteithia Wanjiku witu kumugaira kigina ugathio kwa miradi igani na kigina giki ukamenya tukamekira andu aiki gutiri county one imwe thini wa Kenya irashidite nyiri in terms of development na nithe twathiaga tukurigia riu ri governor Mutahi wa Kaigari ona ndarakenda gucoka riu atumwiraga ithue legacy yake toni ageretie muno ithue ni tukwenda ku protect ni mundu ucio nawe ni ujui ona ni uyu angikorwo we ni wonaga ati ndugu itu nayo na ona utikire wira mutu raruta na ni ndigi condition ona haria wahanaga hito ra thiginya kamwe na karia kage tiga ndetojio guo ru governor ukirutite wira oguo ri ndatia kama witu ri governor urutite wira oguo no nginya mu support no nginya tu support yes na to governor witi mundu wothe na nikyo ndakura nginya ta kugwa kafu ati twatogulu ni speaker umetio kulaero gyo mara kwete but as long as ala support udogo to resources shuke kwe Wanjiku kula mashinani
ucio ni mundu witu na nanye turutithanie wira heno ndo wauga ngoda tunyite wega ati thumu wa kieni niki thumu weka uhoro cio wa kota kugacirithia urimiri hari miradi yo governor atuhete ni he project dabiri imwe ya project cia kuuri na icio ntacio ndarigirie nacio ya matawa maya ma street light na no tuguthi na mbere kuongerera na ya thumu na ya nginya mburi cia iria right ati oitura na tonda rurihire twathie kuneana miradi riu governor nyingi ni atwetheire kuringana na budget ire rokire ri award 13.5 million mundu ucio witikie mundu ucio ndungimurekia hari icio mbeca cia maendeleo macio ma mashinani thumu ucio wa kuria kieni wa mburi ni very popular in my ward kwoguo oitura ni tukuya na registration na kokega muno kuria gwitu nigetha murimi wothe uri itura riu ri tumurehere thumu kuma kwa county government ya Nyeri wanyita mukagira thumu kieni tukagira thumu kieni mukarehera ni kuo we imprint tukarehera arimi tukuria andu acio ni makenaga muno right tonie wira wakwa Kamau ni haria harateithia mundu uria ujikirie kura kuria mashinani neguo na ningarugamirira handu hariku hau na nikio riu aje kuira andu aya kuganga kuhingura server to our people that is nonsense andu ituda kuira marenda maundu mamenye NHIF card kuma ku maundu maria maramagia kuria mama thibitari taru thibitari witu wa Karuthi haria turenda kumenya ithu uri kuhingurwo thibitari witu wa haria Kiaguthu miradi otureka hau tumenye yekurika no makirona kihoto kiao ta a Kenya ask him why their government has legalized gayism and lesbianism. Why didn't it happen during Uhuru's time as president? Or is it the reason why America has given aid to fight hunger? Ni mundu roria kiuria na ndathoma uria roria ati niki getuma thirikari yanyu kiruga wa thuku etekerie na ehitukie mutugo wa huro mwe Kamau na mundu rume Wajiko na mutumia maundu macio matieneke kahinde Uhuru ni aregire kwa jerire Obama akirega kana nikio mwetekiria nigetha America etuhe bia cia kuria hindi no ya ngaragu dauria kiuria toria gitumite ni wega muno makiria na for your information president wa America like 2 days ago mutumia wake no mutumia ndo ni wala gisherete guku president himself the president Joe Biden ana go to mina ka video ka to akiuma haha araugire mudurume guthi ukahikia mudurume uri ungi ni wira wa mana na wa furi ugakuorio mudurume na Ngai ndakumbite wira ucio thirikari no itu ni decrete yo disapportaga ndugu ya huro mwe kana iko cia huro mwe no igoti ritu ri ni rorera ugire oguo majaji atano Supreme Court na ona othe matina iguanira marathire division ya atatu kwa eri no rehi thirikari tungimihoya ikeri ni ikiria gucokia it will not back ginya twike petitions majaji bothe mugwanja moke hi twakihota gugikutuika eri na ya ngiriri acio atatu magikare mari oguo hihi aya makikoro mari ana mavatani decision iriku iyo tondu na nweka wega tondu undu ucio no wega kwariria andu aitu na hau ni haria wiguaga kaba gukuona witikio ria witiki na ona thirikari mo uga ndira support ni ronire majority leader witu kuria bunge atuga thirikari ndingitikirio nduriku our president is declared on the matter first lady na secretary githomo kinicho manatindana kio na tuire andu aitu mutikaguciririo ni wira wa wana mungienda thithire mungienda andu makoro magithira ni tungi adopt uguru kitocio gitumi tondu riri uguo uga John mahikania na James kiko kiwitinjia mwana riria Mary mahikania na Josephine na no ngereka ndira heana utire mwana ogima uguo rorere ruke mundu athire mundu thini wa athi kwoguo ithuĩ tũtingĩ support no cio nĩ ũgũrũki ũkĩrĩ no wakĩigua ndeto yagĩũka hĩndĩ yanyu aca ti hĩndĩ itũ ĩtũrĩte kuo
ase tolete kukira gwikite ri kire gwikite ni ati igoti lietikiria hede no ndungigwa atiriri ndungigwa tondu ni kura iuri kura yo hede itu maundu maria moru ginya maundu maya ginya na igwa ya Jesu no mekikaga no ndiguwa atiri ntwa support ntwa support kiruga tacokia giki na ihenya nigetha tucoke ciga kama uliza kiruga wa Thuku kuhusu hii shares deputy president alisema asante ogwo tunyira thomo ria to kama ndira ukwira undu umwe na hau ni heka wega muno ni horo cio kiure kiu hau giokira ni ngua hamukeri horo wa timu cia mibira tiguo tukoragia horo wa Gor Mahia korago leu Gor ya international na kuore no kuri timu ingi na ni it's a very big business timu ukore githako ugu mubira urathaka ni timu ya 11 hari kaundu gathiaga ku the star player rimwe ni mathiaga makarihirwo taru wahota kuona Ronaldo ahuritwo nginya ni magatheti kana muthaki mona ahuritwo ni magatheti agicambagio siasa citu guku Kenya iria twina cio ihana timu ya mubira na muthaki uria riu wi haria gatagate muno ni deputy president Rigathi Gachagua tondu deputy president witu ri ahetwo ruhonge rwa macani ruhonge rwa iria ruhonge rwa kahua agerie gukombora mundu uria murimi utuira hinyagiriria urenda kuona ni kuhurwa arahurwa of course no ni ugire ati Kenya ni bururi ta kambuni ina shares na shareholders ni marega ya kafaida no the issue is this koguo Kenya is a limited no, is a company he even explained akiuga atiriri na woni gugithiaga and that is not unique to Kenya thini wathi ona Obama athuru mundu kaga na system yake Joe Biden nda ici niwe president wa America ukaga na andu aria munaci akioneki kimwe right andu aya memwe no ria marauga ni makwandamana mari na ina apu yao na ndari na andu amwe na witu so the issue is this ati and he just likened kugati riri andu aria mena kioneki takia president William Ruto ri na kioneki kia president William Ruto ni gya guteithia mu Kenya abatiriri ndungiri kwa yaria magiuka kuthoka kioneki giki ndakwengerekano haha ndakwira farafara ya kuma Nyandarua ukanyiri na Murang'a yari hitukira maundu mothe makahitukira na gatukanira ko hindi ya president Uhuru no hagiuka andu president Ruto oka within that system machioti na marwa management utina permissions farekirugamio it had to take andu acio maigatwo na president na deputy wake magikira andu angi na nu farayo ni rathie na mbere kama gitu kuko kira ugari kira kari uhoro wa ogwo deputy president ugireri augiri ogwo kumin ati andu aria mena kioneki kia thirikari ino twina ya president William Ruto ya guteithia Wanjiku na gutungatira Wanjiku wa Kenya ndungithi kwa andu aria mena kuria maroka kuga ati magoithie cioneki icio utigete andu aria mena meli gu support kioneki kiriku kogwo akauga andu aya mena kioneki kimwe na thirikari ya Kenya Kwanza mawira macio maguteithia mu Kenya maraheanu so ni national makwambiririo haya good heno kiuria ndiona kiroka muno haha mushimiwa keturako keturako ati keturako igaturi hari keturako kwaku kuna maundu mareko ni keturako kentrako no mwene kentrako heno ndo wa kentrako shiga kireka tondu haya by the way ni kira ni andikitwo muno haha ma message ine ti magaturi hari aga no mwene kentrako tafadhali agiko heno ndo kentrako imwikite mureka ate muri abuga kurira Wanjiku ariho compensation ine kentrako hena message cirandika kentrako no, the issue ni atiriri agikorwo ni kuri na handu andu makoretwo magikiithia kana hihi marona mbeca citandite na njira njega ri kwina honge nyingi muno irikuo andu mangirumirira in fact na wagweto gudariri kana atiriri kule gwitu kwina andu mokire
kuria talushiga idia ine mahiga na ile shikwiririe kufarasi ageraga andu magioka makiniana migunda yao na tukoretwo tugikinyira mbeca icio ciao muno tondu me tuli mau compensate ithuĩ no twende undu ucio witike njari uria unguhiririe uria ndiendaga kwaria matuhuhu njari ucio unguhiririe njuge ati nitura expect niguo andu acio makoma kisho rĩhwo mbeca ciake ciao na nigetha tutikore heka point nguthi tugukwira gatana umira wega uhoro wa macani na iria na kahua tondu maundu maya mothe rona magiuka ri ni diversionary tactics cia kugeria gutweheria hari undu ucio tondu president ehokeire undu ucio munini wake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ithuĩ ta atongoria othe thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagati magavana ma MP nginya ma MP ma Jubilee ya Mheshimiwa Kanina Mheshimiwa Sabina nora mokite tukanyitana ithuothe riu turaria na mugambo umwe tabwe tukauga uhoro wa macani kahua na iria twi thutha wa deputy president muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua 100% tondu bare ri ararua igindo icio ti yake ni itu na andu aitu na bare ile ngihotanu andu acio itumagie na mbeca na andu tumagie na ki na bia kwoguo andu acio marandikana gukumita abo-ini ni mandike ni mamucambie ni tweka teo icio nginyo na kwandika kuriha kwandikwo kwa magatheti mena mbeca nyingi no mandike no turauga murimi wa macani nakabagwiraga kulima macani ti undu raithi na kahua na ng'ombe icio raigua kuria tondu ringi ni kurire mundu ucio ari kuria na mbura na kwerwo na nikio raigua riu ta kuria gwitu Nyeri non communicable diseases ni nyingi muno tondu arthritis ni ingihire muno ni undu wohehu ucio riu andu matura ku macani ni macio ri ukaigua murimu ni reka atia ni ingihara tukauga andu acio marwaraga magithiti na makireruo na thithino yao kuu magacoka ati mundu utahutagio ni uigo wa majani kana kahua kana agitwira na ku ng'ombe ucio no uratonga ukira mundu uria uraria thina hari ndiye twi thutha wa deputy president tukombore murimi witu haya he kaundu karethegea ndirona hana message na ni kaundu we kanene karethegea ketweterere kaumire wega kagwete hanini tukahutia no he kaundu ndirona guku kwa message na ira nayo no nduri okuona undu uyu urathi uguo ugiukaga uguo wa deputy president Rigathi wa Gachagua na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hena undu andu marathie makimakompare makimaringithanagia icio ni message na cukana fujo muno ndenda uge uhoro Mheshimiwa Kiruga ihinda ritu ni riathira no kiugaga uhoro ri andu aku anake na iretu akuria cinga ni marenda umateithie na maundu matiganite ukumera atia gwabo kwira siri kama u yes please umenye mundu agenda twi ndugui na ni hari taru he rugano heanagwo rwa mundu etagwo muruthi no ngwetagwo njogu hayuka mundu etagwo kabuku arakaraga muno ni ndugu yo yao riu haria maikaraga hari na karima mwena niguo muruthi ikaraga nake njugu ikaraga uyu ungi riu ni mari ndugu nene muno nene riu kabuku kaga ali hari arugo akaikara hari rugongo muruthi agetana njogu ningunyitete kanyamai ukogire kabuku ali hari akauga nie manyama macio makua ndauire ndikumenda njogu nake mwena uyu ri agetana muruthi ndironete mwere na guku ndukirugire urugire ciana ucuru mamere macio maku ndikumenda riu ni kabuku urauga iguru mamere macio maku ndikumenda ithu turiaga ona nyama thie na kuria uguthie andu acio ri mena uthu ya njogu na muruthi mena uthu aca no he mundu roka haria kweria kumeka atia kumahitithania nduma hau
andu acinga na ndiko ndatwari icio no ndi ndiage kuhe uhoro tondu icio ni ndetondona irethe gya na ni ndiage kuira na ni gwethe gya kuuri tondu andu acio ragweta ri rĩrĩa deputy president ohetu ari kuria ahingĩirwo Kang'ũriũ mundu wetu ni akimugira ni mheshimiwa Ndindi Nyoro kuguo andu aitu nao ri ni mari kaundu aguthogota tarau reke ngwire riu wetu ngiambia compare nawe ri nikio turarwira kama nditutire ndugu niguo na itini na nagira ki nyeki tiguo thaici mheshimiwa Ndindi no ayudie deputy president ni munene witu ucio no uratunyitania tutwaithie maendeleo na mbere haya ugo horo kama mwaki kauge gathi na mbere gwethega kana ile gya kutira kama mwaki ke hau hari ugo horo na wira yuthi kaundu ni hari tondu ni message iranjira he kaundu karoka no riu ri andu akiri mahingo ciothe mendaga gwikara makihurithanagio no uri uraiguire kwerwo deputy president tongoreti ati ithuĩ nyũmba ĩno ya mũmbi tuticoka gwĩtĩkĩra ati tau twĩ ithurano-inĩ Kamau titaugoka haha ukanjikarĩra wĩ mwena ũrĩkũ harĩa wenda kugucio tũrĩthiaga twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe kuguo rĩ niĩ njuge nĩndakena mũno Kamau gavana karibu sana na njĩre andũ aitũ Ngai atũteithĩtie no tũgũthiĩ na mbere na gushughulikira maundu mao tondu undu uria wa goro muno ni wanjikuriria arikuo akaigua maundu make marashughulikirwo njokerie ngatho atongoria gitaro gitu gya gatagati ni uguo mokite tukanyitana na tukageithio tukwenda kuchoka thutha wa deputy president ona thutha wa president witu mheshimiwa William Ruto nigetha itura ritu rithi na mbere andu aitu mone mawega na ngirikina kuria aria makakihota tukagicemania kuria Ngaru Primary School tucokerie mwathani ngatho ndiari bara hutho na hanini Kamau na kuona ati Ngai ni atuteithirie ati taru witu twarugamite andu 13 ni tizimo ya ukira andu acio no ati Ngai na andu acinga magoka makauga ati na turi aigi uguo ugakora na kura ati cia andu acio 12 icokaniriirio itina cinde ciakwa nyiki kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩkĩo niĩ njugaga andũ acio nyendaga gũikara hakuhĩ mũno nao na ndĩmere nĩ hĩndĩ kũrĩa gwa county governor witũ nĩ hĩndĩ arathagathaga mbeca cia bursary nĩtũkũmera nĩgetha moke na tũmahe bursary ya county na ndĩmere maendeleo marĩa mekuma na othe marabatarania niĩ Kamau rĩmwe niĩ ndibataraga atĩ maũndũ maingĩ tondũ tarĩu he mĩtĩ ĩramagwagĩra andũ harĩa headquarter ya Gĩcici na nginya ndicio kaugete mu makerone ma guthitu mititaite ndĩrokire muthenya ũmwe ndĩrauga itemwo yothe ucio thitanaga athiathite na andũ agutũ makenete mũno tondũ rĩu rĩ thigari ndakwĩrwo hũrĩte ĩtĩkĩra gũikara hau na mĩtĩo ona twamĩendia mbeca icio turakana ibrari hau nacio tukagũrĩra thibitarĩ itũ rangi hau na nyũmba icio cia thigari of course gũcirenovate koguo nĩ ngatho nĩ njuge Ngai atutongoretie no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra we wakiona kamwetu gakigitaga haha na nĩ wega mũno nĩguo mũreta nginya ma MCA tarũ mwĩtu ũcio gwĩtwo Ema mwana ũcio gwĩtwo Kĩbiru mwana ũcio wa Konyo nĩ kuuga makenete mũno na mũthiĩ na mbere na gwĩtũrehe ũguo nĩgetha tũgoka tũkarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ Wanjikũ tondu ithuĩ Ngai atũhete wĩra wa gũtungatĩra andũ aitũ na nĩ ngatho mũno makĩria karibu sana rĩu ndiaĩ kuona sade wagĩũka kũrĩa mũthenya wa kiumia mweri 5 asante nĩ ngageria ndauma Ngogoyo no kuya ngoya chopa Ngogoyo 1 tũrandi kũu thengio mũno kĩroga thengio Ngai amũrathime mũno na nĩ wega mũno makĩria asante ũndũ ũmwe nyonete nĩ atĩ rĩrĩa twĩna MCA rĩrĩa twĩna governor message cikocie nyingĩ mũno makĩria Njoroge Gĩthĩnjio Kai mwĩna Caroline Nyambura ũyũ nĩ mwandĩki tũthome gĩthomo kĩa wandĩki niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thoire na omehemehe Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time